no thumbi na ruhuho ta muginde muri ngithera kamera ino na nigetha ona andu akure Kirinyaga mamenye twina mundu wa studio mothe niguo. Thank you very much bwana Kihumo. Hari twani toguma igwa jitagwo Mheshimiwa Milka Mumbi wa kuma mwena wa Kirinyaga wodi gwitwo Kini no ndi muheshimiwa wa guthukio. Ningwenda kuugwa guo tondu guo niguo kuri na mbere ni gucokeria Ngai gitu ngatho ni undu wa gutuhe muthenya wa umuthi ona muthenya tutari tuona ringi na riria rucini rwakia ithuĩ rũrĩa waigua turetwo Kirinyaga turoraga mwena wa Kirinyaga tugatambararia moko tukera mwathani muthenya wa umuthi oige moko-inĩ make. Yes, na mbere ni gucokia ngatho na kuga andu aitu a Kirinyaga ni ega na ngiuma kuo mauma salama na njoke ngwire Kihumo umuthi ni birthday ya my mom njiarĩtwo ni mutumia gwitwo Nyaruai kundu kuria mwena wa Mathira gicagi gigwitwo Kianjatha-inĩ koguo ni ngumwicira happy birthday my mom na ni ngwendete na ni ndagutuire mutumia tondu I'm the first born of the family na nikio ndingĩigua ndina utingiaru ndingĩaga kwicira my mom birthday. Kihumo. Thank you. Yes. Na no wega mamu ukimenya tu haha handu tugukigera nigetha utuike tugo surprise wega. Ndugikeni nando toicio haha tianga. Ari hokaya butu kureana. Ati ukimeraga mamu ndunaigwa kameme ndunaigwa rosi thutha we heka undu kangi. Undu tugwika. Heka undu yage tugwika. Na thank you muno makiria. Tucoke uria maundu marathi na mbere na kwegariura thiini wa bururi witu. Na kwina maundu maingi muno makiria na tugethia koyo cia bururi no wega double mundu gwitwo Dominic Gacero Mugo kuria Karumandi mitambo-ini muno makiria ngatho ciamonya ngwiraga we no utume turugamie maundu maitu mothe twambe tugutambura ni tondu twi haha ni tondu waku ungitugomera na ngire twathokirwo ni mahinda aya reke tumbe tumurike Grisity. Yes, we atiriri utetianga ni ucikire atiri Nironi uria kurathira kuria Nyandarua. Ni ndonire. Niki kirathi na mbere na kuko by the way murari very ona na mheshimiwa wanyu ndona ni arahuri about turn hena maundu marakuri makihoneka muthenya wa ira kuria Nyandarua atongore maramirwo kwaria gucia mundu urahotire kwaria tu no president na deputy wake age mararagia makerwo ti togu uria twiciria niki kirathi na mbere tiyo kwenda njambĩrĩrie gukwira atia no wega ngikwire no turakiona tondu mundu wina maitho ndakiragwo rora na no wega nyambe ndikirute wira wakwa ati ni ndinathie mucemanio iyo ai uthinike tondu mucemanio wa nugu nduthiagwo ni mundu tari mutingoe na mucemanio wa ing'ethu na ing'uru nduthiagwo ni mundu wina magego kwaria na thimo koguo ni ndinona hari bata wa gugithie tondu ndiitikanitie na maundu macio maragithiete gukiario kana andu acio marokite. However mugeni ni ruwi na no wega mugeni agicere itura hari onderi iria gukiguna tondu kihuukanio kianoka henderi iria kigunaga no ni ndirakiroreire ndauma haria ndaumite ndirari mugundani iyo na rucini ndiratigite ndandika mitambo-ini yakwa ati ni reke ingarime koguo ni ndauma mugunda ni ndirakendire kumenya kama kawaida o hwaini ni ndoraga gwa gitinda atia bururi tondu nigetha ona ngitua kwaria na ngihura uteti na ngika maundu maria mangika from a point of information na ni ndirakionire na wambere no njambe njuge no giconoko kinene muno mundu wina ngathi ya utongoria akiugiririo na muno akiugiririo ni andu aria makimuikirie kura koguo no wega mundu agithime na erore na amenye kira kiratuma age guki appreciate wega ni andu aitu njoke njuge ona kuria gwitu Murang'a ni ndirakiiguire o mugeni urakihitukite kuo nake arakiaria miario itari miega nyambe ngikumithie miario iyo ungikenda uhigo kirumana na ukorwo no nginya ukirumane na no nginya wihure githuri riu thiaga haria haku kanyanya-ini ugakirumira andu ho nigetha tugigutambure no riu ngiuma ona kuria ugiuma Kiambu uringe Njũĩ Chania uringe Mugono ukirumanire Murang'a ti wega na ndiyo gikenagia micemanio hihi ti kana kirari siasa kana kirari wira no tondu mugikuyu gweterera tiko inaina ni ndiraiguire maundu makiranirwo na mujumbe wakwa ndaiguire akiuga no horo wa theru ati anga kwina theru ira
iragithukia na turerirwo maundu maingi na manene gweterera ti kuinaina ni tugweterera o kaundu gekika ri tukaunaka kara no wega njire andu aitu kwirirwo ti gwika atia ti kunengerwo ndo turi o haha no turona no uri twitaga haha tugakwira kina ni kieranirwo na ni kiahinga kina ni tweranirwo na ni twahinga otherwise ni ungijuria overall ya maundu macio mothe nguona tari siasa na ngona ihinda tatari ikinyu ria gucoka ngari-ini tondu ririkane na ni ndokaga haha tugicaria thirikari ino kuma MCA nginya president ni twa over promise ria andu aitu na ni twamerire maundu manene muno kwanja twambite kumera ni tukumaringia rugwi tumakinyie kana ni ati tumarute bottom tumatware up ndarora na twi half time mubira uragwo na half time ukahota ku predict wego na ni mukigagirira beti ndarora ndirona ta tukinyaniirio na kuota ya maundu maria tweranire na riu ningi ni twawacoka ngari-ini kwiranira maundu mangi hatari maundu tuhingitie gwitu kangi bade igwite iyo ndaiguire andu bakiuria niki kira round ungiona ta kiaga no ngiigua mundu auga ati ni mabundi moka kwirwo mathiero na mbere na wira hihi thoko hau ira hakwa ati mabundi mahingurirwo mero no wega ukiruta wira ingenda kuga riri ti hinda ria ngari-ini ni ungijuria riri ti hinda ria ngari-ini ni hinda ria gwika kindu gitagwo evaluation. In fact, andu atwagwo ni kuona kuu ni PSs na ministers magika monitoring and evaluation. Thoko eno ikinyite ha ni yambiriirie ni ambeca cigana ni cigana ihuthikite barabara ya mau ikinyite ha ni mbeca cigana ihuthikite ni iriku itigarite na cikuma ku na timeline thoko eno ikarikari barabara eno ikarikari kirathi giki irathi ici cikarikari KMTC ikarikari maundu maria makirigwo ria gwitu kangi mani ndenda kugweta na kanyanya-ini thukuru eno ikarikari na andu aitu tukumera atia no gukorwo ngari-ini ni nguona tari siasa twambia kuhura tene. Mheshimiwa Mubii diwani waku ni uriku tondu kurari na icera gwiceri gori kinikiriria umuthi na na ni wega kugiriria tongoria no na Nyandarua nginya tongoria matinahota kwaria ona tue maragire kahinya makinya Murang'a ni ndaiguire nginya majority leader agicokeria andu a Nyandarua ndiro ndetu uramionia ihana atia wa mbere kihumo mutongoria wa bururi arari gwitu kiri mwena wa Kirinyaga na ngwiciria andu aitu wa Kirinyaga ni moe mugeni ni rui na hindi ria kihumo mugeni eguka gwaku na ugite ni eguka no nginya muhariririe wega na nigetha mwamukire na njoke njire andu aitu ni atiriri tutire na mundu ungi na tutire na president ungi tiga Mheshimiwa Ruto ucio niwe twi nake kwa ihinda riri na njoke ndimere mutongoria uria twi nake na Biblia yugite ati tutiage aria maratutongoria no guo niguo tubatie gwika koguo ithui mwena wa Kirinyaga nikio twaumirire ni ndari umwe wa kumira na kwira andu mahorere ni tondu ungiaga gutia maguta na wage gutia utongoria muthenya umwe na ni ukanyararo na ndingenda kwira andu aitu akirima ndimere akirima kirima reke ngwire kihumo tikiritu na ithui turi andu endi thayo na andu ni moyo uguo ati ithui turi andu endi thayo na tutire bara no ningi ngigiuka tutikimionagia mugongo koguo andu akirima gitumi gia Kirinyaga kumira ni gukorwo ati president niwe twi nake kwa ihinda riri na president yakarikia miaka yake mweri 10 wa kanana 2027 hindi yo niyo tukaumira gucagurana ringi koguo no nginya hindi iria mutongoria wa bururi aroka andu maumire mamuhe gitio kiria kiagiriire tondu ithui no ithui twaumirire kumuthura tuhana ta kirima tukiumira na tukimuthura na tukimuhe kura koguo koro no tumuhe ihinda riria riagiriire ihinda riu ringi riakinya ri ndi tutikire okuo no anga tugugithama mundu ena kura yake na ithui ni tu benefitite ni undu wa president guka gwitu hindi no arokite tondu thiini wa Kagio ni turaheirwo thoko na thoko yo ni unyitaniri wa governor ani Mumbi wa iguru mutongoria njamba twendete muno ucenjetie face ya Kirinyaga na president witu Ruto na turaheo thoko ya milioni 300 na reke ngwire mutumia ari kuhutio thoko tondu ungithi gwitu Kagio turutaga thiini wa gwitu turutaga wira wa kurima kwendia nyanya kwendia mboga kwendia mathukuma koguo riria mutongoria ukite ithui tunyitaga mutongoria uri ukite onawe woka gwakwa ngukunyita uri uri itekwenda kumenya ira uria kurari na nigetha utongoria uthie na mbere
riu nikio ndiragikwira mundu ugwito kihumo ithuĩ nikio rokionia ithuĩ gitu gutirari na haro tondu turi andu no igwa turi andu akirima-ini twendete thayo na nikio ronire ithuĩ twanyita president uria turamunyitire tondu hau ni undu wa kura yakwa na kura ya kirima uguo noguo ndikenda gukwira kiamu Kagio ni ndikoi ni kaheire irio thiku cigana ndaguraga nyanya Kagio nyumite kuraihu city ndagiraga nyanya Kagio ngarehe guku Nairobi. Okay, tugiuka horo wigie maundu ni maracenjia muno na in a span of maybe na nikio andu marerwo atiriri tigai kwandira muno ni tondu miaka iri ni mingi muno riu atari muci marahirwo thoko ya milioni magana matatu ji mwahirwo riko no we ni raregire guthi no muci wa city maundu ke ni maracenjia muno ndonia muci wa maua ni ararugire mwena uria ungi na ruga ni andu maramwitire no nginya kuragurithira na William Ruto na ngwiciria in a span of like 2 years andu ni maguko makiona maundu maingi muno magiko magithii na mbere. Mheshimiwa ucio na ni murata wakwa na ni mentor wakwa ni ndimwendete muno tondu ni mutongoria njamba na ni mutumia andu aria ingenda gutuika hindi iria ngakura tondu wa murutire wake wa wira on of course angikorwo ni araugire ni andu ake maramwirire no ndimu support tondu kindu kiria kia bata muno ni guthikiriria andu uria marakwira tondu we tiwe wetwarire hau tiwe wethurire MP tiwe wethurire MCA na tiwe wethurire na president andu uria makwira ungigerera njira iyo ningiona ari wega kuringana na ni ate ni andu ake maragwa maramwirire tondu Wanjiku ni mundu wa bata muno na ni ndakwira haha ngiambiriria kindu kiria kia bata ni guthikiriria ground na mutuheshimiwa mugathe muthamaki wa kirima baba itu Rigathi wa Gachagua atwiraga tuthikiririe ki tuthikiririe ground ni uronire uria kurahanikire no korwo bunge nene hindi iria our member of parliament maragire guthikiriria ground last year marahitukia finance bill ni njui gutire mundu wina maitho tondu uria gwathire tondu matiekire uria twamerire ona riu ona thabari ici irathondekwo mihango mingi ta Gaturu no tondu ni kwagire guthikiririo ground na ithuĩ ni twokire tukiurio na nie ngiurio na ngiandika hau nginengera mujumbe wakwa witagwo Kihungi tukiurio ni mukwenda Gachagua inukio tukiuga tutikwenda magithie makimuinukia riu ona ni rumurite ona thabari ici irathio ihinda ritari ikinyu koguo nie kiuria giakwa kiroko njuritie horo wa mheshimiwa maitwa wa Maragwa akorwo ni andu ake maramwirire no wega mathikiririe na nituratanya maybe changes kana maundu magukorwo magicenjia muno makiria Muhesh na no agweta tugithii he mumbi no agweta horo wigie tianga riu maundu ma kingpin marathi macenjetie muno ndiye kana ni raiguire mundu ari mawoni make tondu mundu akionaga maundu make mwanya ni hako ngijuria na andu aria thikiriirie kuria gwitu Kanyanya-ini na kangimana Murang'a as at now muthamaki wa kirima na mundu uria uratwira horo wa ma tondu nayo ma ni njega muno kihumo kwiragwo na mundu uria thuirio horo wa ma na ni rwimbo rugaga ati mundu uria utendete ma muona mwathani aigire metagwo ithuki na miti miumu na makagwa kirathimo kiao ni marakara mahiu muno na kirumi koguo ro wega tumenyage maniriku matches we want to sing praise and worship matches ni turenda kuhurira mundu ruhi matches ni turenda ukigosha tondu tariwira kana thabari no yothe uguo ndimirumirire tondu ndiramirumira muno ni praise and worship irainwo iwe niwe na hindi yo nawe urerwo we niwe tukururari ndurira kindu baturehere no gutwira mundagacianga tuikurukirire Kanyanya-ini twambatirire tutiambe tuonei tukauga kana barabara ino ya Kanyanya-ini ni city watuthondekeire kirathi giki kia nathari na haha hari munanda kuria gwitagwo Kieni giki hindi iria twathurire city athire na ti favor by the way na no wega menyithia andu aitu a Murang'a na gwitu kangimana ni njiraga kuuga uguo ngikirio mahiga muno maundu maya turamwikira nathari icio turaka kuria Kieni kuria Kiruri kuria Icici barabara iyo turakire kuria Kiahiti it is not a favor we are doing to our people. They are taxpayers na riu ni igoti riao na tutibatie kuhurirwo makofi ati tondu ni ndirarekire barabara ati tondu ni ndiraregire mai taru njihuritie miberethi wa bici next week ni ngukorwo ngitwara mai kuria bari ya Gatune kuria Nduine amina kuria Karura ti favor ndirekira andu acio ni haria tutangiiganirire bunge ya Murang'a turi othe magithura city nigetha marugamagirire koguo na president
wĩra ũcio araruta thoko icio irerwo na nĩ kũkĩranĩrwo icio na itikĩrĩ njake ora tutuĩka nĩ igũgĩakwo barabara icio irerwo ta rĩu mirioni iragwetagwo igatuĩka nĩ twendi gwitũ ningĩ nĩ thate tondũ he kĩndũ hatarĩ tambo twire kure tondũ mheshimiwa na twira Kirinyaga kĩrĩa maraheirwo thoko ya kũrĩa Kaiyo nĩ gwakwo no kũrwo we mheshimiwa thoko ndũnanyita kĩrĩa mahinya makwa rĩ macitĩrĩ makinyite kuria county government ya Murang'a koguo ni indo iria iheanĩtwo nĩ county government ya Murang'a na niĩ ngahĩtũkia kuria bunge na rĩmwe ona nĩ God speaker rĩrĩa njugaga as many as of the opinion say aye icio no cio ingĩhota gũtarĩria na nĩcio ingĩkwĩra kĩ budget-inĩ ya mwaka ũyũ icigĩmũrerirwo cigana cia ngari-inĩ nĩkĩmũrerirwo nĩ ũgeta mũjumbe wakwa haha tondũ nĩwe ũthiaga bunge nĩwe ũhĩtũkagia budget ya bunge gũtirĩ thoko mũraheirwo na nĩwe hau hararũgamĩtwo hararĩ thoko nyambie ina mafundi nĩ mo ndĩrakwĩra marokĩte kwĩrwo endereeni na kazi koguo indo icio ireranĩirwo nĩ ndĩraiguire twerwo atĩ nĩ tũgũka kũhetĩrwo therũ gwitũ hau nĩ ndĩraiguire kĩndũ kĩrĩa ingiuga ndĩraiguire wega nĩ atĩ therũ nĩ igũka nĩ tũkũreherwo ngathigari cia wildlife ciũke ciĩke atĩa njũria maũndũ ma kava na Kang'ata na niĩ reke ngwĩre kĩhumo city mũndũ akoragwo na wĩyathi wake aria ũrĩa angiuga tondũ nĩ mũteti na no mũtongoria na reke ndĩmwĩre mheshimiwa kĩrauni kĩhũthagĩrwo rĩrĩa gĩthithi kĩa gwathi gĩtuĩkaga ibati tũtiakenire nĩ ũndũ wa Rigathi wa Gachagua kuma ũtongoria-inĩ ũcio ndwatũkenirie no tondũ nĩ gwathirio ũguo rĩ ũndũ ũtarĩ hota gũcenjia rĩ mwana witũ rĩ mũndũ atiganaga naguo ũkauga barabara ĩke atĩa ĩtware tugaga ta rĩu gwitũ tugaga atĩrĩrĩ kwĩ andũ ũngĩthiĩ wone ũndũ ũyũ ũrĩa ũrathiĩ rĩ na maũndũ ũrĩa marathiĩ rĩ haha bati gwĩka atĩa koguo rĩ tũkauga atĩrĩrĩ ngari ũmĩgĩre burio harĩa Kangoco ĩke atĩa ĩtware ũguo nĩguo tugaga na ngwenda gũkwĩra bwana Kĩhumo thĩinĩ witũ ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ tũraria twĩna thĩna na wĩra wa ma nĩ atĩ twĩna kĩ twĩna thĩna ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũnagia Kenya ng'ima ithuĩ nĩ ithuĩ ene iria ithuĩ nĩ ithuĩ ene kahũa ithuĩ nĩ ithuĩ ene waru yani ithuĩ gĩkabu gitũ gĩa kĩrĩma nĩkĩo kĩhũnagia Kenya ng'ima na rĩrĩa ndĩraigua mheshimiwa ona citũ nĩcio nyingĩ ndĩraigua mheshimiwa akiuga ena ruo na ruo araria mũndũ mũrakaru na ruo nĩ njugaga rĩtuiguanagĩrwo tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩratũmeke atĩa aigue ruo na kũrĩ ũndũ ngũkwĩra mũndũ gwĩtwo Kĩhumo gwitũ kĩrĩma ũngĩrora ũtongoria kuma kĩambĩrĩria ũrore mũtongoria wa bũrũri wa mbere aumĩte kĩrĩma kwarĩ thayũ ũcoke ũthiĩ mũtongoria wa kerĩ ndũkuonga ũrĩa gwathire ũcoke ũrore mũtongoria wa gatatũ ũrore atĩ nĩ ahotire kũ neutralize maũndũ mothe ma bũrũri na bũrũri ũgĩtuĩka nĩ wambatĩra ũngĩhota gũkorwo kĩbalance wambe ũmaige haha ũguo metha-inĩ ũmarore ũrore mũtongoria wa mbere ũthiĩ wa kerĩ ũthiĩ wa gatatũ na ũthiĩ wa haha rĩu tũrĩ nĩho rĩu tũrona ta kwĩna change tondũ ũngĩona na rĩu haha ndĩrauga ta mũmbi wa Kĩrĩnyaga mũikari gĩtina kũrĩa ground na mũnyite wega ũngĩrora rĩu ta rĩu tuonaga president ũrĩa ũgwĩtwo Kĩbakĩ baba witũ akome thayũ mũthuri ũcio ona angĩikĩirio mahiga nyuguto arutaga wĩra ekĩte atĩa ahoreire na tikuga atĩ tondũ nĩ wahorera rĩ tikuga atĩ tondũ nĩ ũkirĩte rĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũreka atĩa na ningĩ gũthiĩ mbathi-inĩ kana gũthiĩ rori-inĩ tikuga kwĩra ũreka atĩa ũraruta nwanyita koguo nĩ mũtongoria ũrĩa ekĩte toguo ũraigua na nĩkĩo ũraigua mheshimiwa City akiuga mũtongoria ũrĩa kũrathi nĩ atĩ rĩrĩ andũ tũrarĩ thĩinĩ wa siasa mĩaka ĩrĩ nĩ yathira na nuthu ningĩ nĩ twacoka ningĩ tuona twagĩa kĩmundi kĩngĩ gĩa siasa na ithuĩ andũ a kĩrĩma tondũ onawe wĩ wa kĩrĩma mwarĩ wa maitũ nĩ tũrona atĩ ithuĩ
kirima kingĩgĩa thĩna, kirima kĩngĩaga mbeca mũhuko icio twerirwo, kirima kĩngĩaga mbeca cia majani, kĩage mbeca cia kahũa, kĩage mbeca cia mũcere, waru wage kuma, kirima ona Kenya iki ndĩngĩhũna. Na reke ngwĩre kĩhumo, mũtongoria o wothe ũrĩa athana, mũtongoria o wothe ũrĩa athana thĩinĩ wa Kenya ĩno tũrĩ, no nginya agĩe ndũgũ na kĩrĩma, no nginya agĩe ndũgũ na kĩrĩma, tondũ kĩrĩma nĩ Kanani, ĩtagaga iria, ĩtagaga ũkĩ, na nĩkĩo ũronire mũtongoria wa bũrũri oguo arauga atĩ onokorwo nĩ arokire na aratũrehera goodies, ndingĩkararia tondũ ũndũ ũcio wĩ media-inĩ, githĩ tiguo? No nĩ aramenya atĩrĩrĩ, haha thiĩte rĩ, itarĩ na kĩrĩma rĩ, harĩ na mwanya ũtangĩkahota gwĩka atĩa, gũthingĩka. Na nĩkĩo mũrona mũtongoria wa bũrũri agĩũka kĩrĩma na agoka makaiguithania, makaremanwo, tondũ thĩinĩ wa siasa gũtiaga vuta ni kuvute, no ĩyo nĩyo party ya siasa, na ũguo nĩguo mũrĩo wa siasa ũkagĩra. Yes. Reke ona ta njũrĩtie rĩ, njĩre my sister atĩrĩrĩ, mũndũ akĩenda ũrata witũ rĩ, nĩ gũtuha angĩtuha, no ti gũtũforce. Ũngĩenda ũrata na mũndũ Maina nawe ũngĩenda tũgĩe ndũgũ, ona mũthuri na mũtumia makĩenda gũthondeka mũciĩ rĩ, nĩ kuugwo maugagwo, no ti kũforce. Ndũngĩra mũndũ kangũhikia kĩa hinya. Rĩu rĩ, we nĩ marakara makĩwĩ namo. Ndirakaraga marakara nĩ mũtino, ndirĩ mũrakaru, nĩ kwaria wĩrũ factor stubborn. Rĩmwe rĩrĩa mũndũ araria marĩ, nĩonekaga hihi ta arahinyĩrĩria mũno, but factor stubborn. Ndirĩ mũrakaru my brother, na ndikĩrakaraga niĩ ndĩkĩrĩ o mũndũ mwĩkeneri. Rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ icera ta rĩrĩ rĩ, nĩ tũngĩrahotire kũrĩcenjia in a way tũrĩ ta MCA ta city rĩteithia andũ a kũrĩa Kanyenya-inĩ, kana rĩarĩ okuo rĩu nĩ rĩa kũrĩa rũgongo? Ndakwĩra ihinda rĩtirarĩ ikinyũria icera. Tondũ wĩra rĩ, wakĩhe mũndũ wĩra rĩ, wakiuga ta rĩu tuge for example, ta rĩu ithuĩ nĩ twarĩkanĩire andũ a Kanyenya-inĩ na Kangema na kũrĩa mauma wĩgerete guothe matũra macio mothe, nĩ twarĩkanĩire atĩrĩrĩ na mũgathe, wona twakũhe kura rĩ, nĩ ũkarĩkia ũmenye na tiwe wakĩambĩtie, ciambĩtio nĩ Uhuru wa Kenyatta, na yarĩ ona vision 2030 atĩ barabara ĩyo nĩ ĩkagera kũu nĩgetha, na niĩ gwakwa nĩ ĩhutĩtie mũno na negerete gwakwa nja, koguo na thĩna wa kwaga barabara nĩ niĩ, ona to mũthĩ harĩa ndĩragera no ndĩgĩtindĩkwo, no ndĩkuama. Nĩ twarĩkanĩire atĩrĩrĩ, barabara citũ cia mau rĩ, nĩ ũgatũrĩkĩria mũgathe, na ithuĩ kura citũ tũgĩikia kwa wĩingĩ, na tũgĩũkĩra tene kwanja niĩ ndatũire rori-inĩ, nĩ ũkũririkana ona ngĩũka gũkũ ndwara ciakwa ndakoragwo njĩkĩrĩte rangi wa yerũ, ĩto nĩ ndetĩkĩtie ũguo, na nĩ ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩrĩrĩ, twaikia mũgathe kana twahe mũndũ ũyũ kura nĩ agatũrĩkĩria, rĩu itakĩrĩ ndĩku rĩ, na maragita ũroka namo na ũgacoka namo rĩ, wagĩcoka ngari-inĩ gũtwĩra atĩa, ndwambe ũrĩkie tũheanage kĩndũ gĩtagwo scorecard. Ta rĩu niĩ ndutaga wĩra gwakwa na scorecard, kĩrĩa gĩothe kĩarĩ manifesto-inĩ gĩakwa, na ndikwenda gũkũra nĩ ndĩkĩtie ciothe, probably I'm not even halfway, no nĩ thiaga na scorecard. Karurumo rĩ, gũtiarĩ na thibitarĩ, nĩ ũririkanaga ndeto iria ndakũhete haha cia mũndũ watwarirwo mocarĩ na ngari ya macani, nĩ wakire thibitarĩ, nĩ ndakire na nĩ weno. Rĩu twarĩkanĩrwo twakire barabara, twarĩkanĩrwo ũtũhingũrĩre thoko, itakĩrĩ ndĩku wagĩra kĩ, ndũthiĩ wathe ma minister na PS na mabundi akai thoko, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ ground nĩ maũndũ merĩ, na ithuĩ nĩguo twĩkaga na gavana witũ Kang'ata, na wamba ũhe mweke ngeithie mũthuri ũcio wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata, nĩ mũthuri wa bata mũno, geithĩka gavana. Ithuĩ ũrĩa twĩkaga, you either commission kũ flag off ũkĩambia project, all yakwo ũkĩo launch, otherwise rĩu wĩra ũyũ ũngĩ nĩ wa mabundi na andũ aku a obici na andũ a moko, koguo okorwo ti gũ commission arokĩte gũ commission na ti kũ launch rĩtirarĩ rĩa bata. Nĩ tũranyitana? Rĩu rĩ, okay, nĩ sawa, ke twabe tũtigane na icera rĩu, rĩu twambe Mombi, ũcio mũirũ ta nyine, twambe tũrore atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twambe tũrore itemi, tondũ Wanjĩra mheshimiwa wa gũthukio, nĩguo hinya wa mheshimiwa wa gũthukio ũkinyĩte kũ, na nĩ itemi rĩrĩkũ tawe ũraigua ũrũgamĩrĩire mũno kũrĩa mwena wa Kirinyaga na gĩturwa kĩrĩa wĩnakĩo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wa commission ogo commission kana nĩ gũ commission ĩkĩambio kana kũ launch yarĩ kũrũnci na arauga kũhoro wa kũ commission aya
Flag off. Ku flag off na guka ku launch o hand over to the undu uyu ni wathira Eh. koguo ni guka kunengera muingi kiria aramerire Kiria wamerire, yes. niguo aranimini aya tucoke Kirinyaga gucoka Kirinyaga mwana witũ nĩ atĩ Kirinyaga nĩ kĩega na ngwĩciria nĩ muonete ũtongoria witũ wa atumia, ũtongoria wa Anne Mũmboa-Igũrũ gavana witũ wa Kirinyaga, mũtumia ũkinyĩtie Kirinyaga igakorwo gĩtherete ũguo gĩtherete thaa ici. Na korwo no ũrore gavana Anne Mũmboa-Igũrũ, gavana witũ, maũndũ marĩa akoretwo agĩka, face ũrore Kirinyaga ũrĩa kĩarĩ na rĩu ũrĩa kĩrĩ, na gavana ũrĩa warĩ kuo, ũira wa ma no wone atĩ ũtongoria wa mũtumia nĩ ũrahota gũtheria matũra na nĩ ũrahota gũtheria bũrũri na nĩ ũtongoria mwega. Ta rĩu ndingĩkwĩra wanjũria ũhoro wa nominated MCA, mine is just to pass and do the government agendas, just that. Tondũ niĩ ndathurirwo nĩ kĩama na ndathukirio nĩ kĩama kĩa UDA, na reke ngwĩre kĩandutire handũ o ũguo magĩũka gũ commission na ku flag off. Niĩ nĩ ndarĩ harĩa welcome ngĩoneka mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ no eke atĩa no atongorie. Na ũtongoria wa gavana Anne Mũmboa-Igũrũ, andũ mabatiĩ gũka benchmarking Kirinyaga, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa Kirinyaga, njarie ũhoro wa macinani, nĩ ahotete nĩ aririkanaga atumia, nĩ amaheaga ngũkũ, nĩ amaheaga ngũrwe, anake nĩ maheagwo ngũrwe, nĩ gũkoragwo na maũndũ ma njũkĩ, kwĩna thamaki, nĩ ũrona ũhoro wa rĩu tũrauga ũhoro wa kũrĩa macinani, ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩona. Na wathiĩ thĩinĩ wa Kirinyaga gwitũ mbunge, ngoragwo ndĩcia wa Women Caucus thĩinĩ wa mbunge ya Kirinyaga, na ngacoka ngaheo gĩtĩ kĩngĩ nĩ atumia ya my MCA honorable members Kenya ng'ima, ngoragwo ndĩmũhũria mũcarica wa atumia a mbunge. Na ithuĩ tuhana nominated members tutikoragwo na hinya, let me say the truth, tutikoragwo na hinya ona kana uge, tondũ ndihana ta mheshimiwa mwenzangu, and congrats nĩ ũndũ wa gũthurwo, tondũ we ena ward fund na ithuĩ gũtirĩ kĩetũ tũrĩ. Niĩ ũrĩa njĩkaga, thiaga kwĩ mũtongoria wakwa nyendete gwĩtwo gavana Anne Mũmboa-Igũrũ, ngamwĩra thukuru na ciana cia tũirĩtu itirathi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ irabatara pads. Gavana akanjiguĩra tha akeka atĩa, akanengera, ngacoka ngathi ngamwĩra itũra ritũ hana hatirathi ũrĩa kwagĩrĩire, akanjĩra rĩu no ũthi warie na mũtongoria ũrĩa ũthurĩtwo wa itũra rĩu, mũngĩkorwo mũtirĩ na tamu njega rĩ, we nĩwona waku nĩworĩra. Koguo gũthukio ti kũru, no nyende Kenyans magakorwo makĩnyitia ũtongoria wa atumia, na nĩgetha tũtikae gũtuĩka atĩ no ithuĩ tũrathukio, ona hĩndĩ ĩngĩ no tũthukie arũme, nĩgetha ũtongoria wĩke atĩa wagĩrĩre. Koguo itũra ritũ rĩa Kirinyaga rĩna thayũ na nĩ rĩega nĩ ũndũ wa ũtongoria wa Anne Mũmboa-Igũrũ, na atumia ũngĩthi kũu nĩ akenu. Ta rĩu nona, ta rĩu ũngĩthiĩ mwena wa Sagana kwĩna Industrial Park, EPZ, na gavana nĩ ahotete gũkorwo akĩlobby, akarehe macinani ciake na agakorwo ũkiugaga atĩ nĩ ũhoro wa siasa ya kĩrori igũrũ, kĩrori gĩgoka ithuĩ tũgatigĩrwo Industrial Park, na nĩ gũthira ĩrathira, na ciana citũ cia Kirinyaga nĩcio igũteithĩka na Industrial Park ĩyo bwana Kĩhumo. Koguo rĩ, nĩ ihinda ritũ tũtige gũkorwo, ta rĩu no njũrie mheshimiwa ndĩmũrie atĩrĩrĩ, onokorwo ti ndĩrake interview, ũthũ ũyũ wĩ haha rĩ, ithuĩ twarĩ okuo tũkĩrwo ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, gaitũ ga gwĩciarĩra, agĩũka agĩtwĩra tũkĩmũkararia, nĩguo kũroka mũndũ gwĩtwo Rigathĩ aroka, tũramũnyita thutha mũtheri ti ithuĩ twehirie, nĩ ambunge arĩa mekũrĩa national
nio mathire makiruturura Rigathi tutoe kiria mahitaneirie uria njugaga uthu wa kuhithio uthu wa kuhithio ati tari wona ungithikire mauri andu murakaritie ni Ruto ni ndui magiuga matiramenya mekuga ni magiuga matiramenya kana maugi atiriri ni undu ni arutire Rigathi wa Gachagua uongozi-ini o uria tuwitiwe mundu uria andu aria mekiri uguo ni ambunge aria twatumire witu twatumite GK twatumite GK gwitu turi ati tondu ndi wandia ndauga GK tondu ni kuo nyume ucio niwe twatumite na andu mena ruo ruu rwa Rigathi wa Gachagua o uria tutoe kiria mahitaneirie tondu thiini wa mucii mutumia na muthuri riria mwakorogocana ona makiria ciana cimenyaga ni kuhitania nyina akiuma na nguo niguo mundu amenya imuthe na maitu matiranyita nyina akiuma na ki na nguo na reke ngwire mundu mukigu mundu muritu no yo ngirumirira nyina utari na igai angimugaira na nikio ndauga kirao ni kihuthagira uria gendwi githithi kiago gituikaga ibati thaisi maitu witu uria nominated on the president ni Kindiki as per now na no nginya tukorwo na ugi tuhana andu akirima tutigathiage na riera tondu ithue riu turatuika riu andu akirima ithue tuthiaga na riera ta riu kwina riera riri ria muheshimiwa ria wa Munyoro riera riu tugoka kihuru tugigoka igatukua ithuothe igacoka gigoka igakua ari angi ni ihinda ritu tumenye atiriri ayo ni utongoria twinaguo na thutha wa utongoria uyu tugucoka tuthie atia na wandu akuria macinani no nginya mathome maugi atiriri tutigathurana ringi na tutiguthurana na emotions tondu thiini wa kirima emotions nicio nyingi murata wa mwathani emotion ta riu no wona uyu my sister ni emotion cia ndui cia ona Tiruto muhiteirie kwaria ma tuo muhiteirie ati ni amuhiteirie no emotions cia gaka kari gaitu ri ni kaumire utongoria-ini ri na gatire hori undu ucio niguo umukinyetie hau koguo ni ihinda ria kirima tukiingira mbathi ira tukuingira tuingira twina security iria twaingirire UDA tutari tuingira tukimenya ni kuturathie ithuĩ riu twikirima tukinye handu twicirie atongoria makinye handu maikare thi mecirie mecuranie na nigetha 2027 iyo murauge mwathani atukinyaniria tugakorwo tukimenya kirima giikarite atia reke tu negererie mheshimiwa Grace kanya nithogetherwo marakariti niki gaja betheri ti murakaru no mego mheshimiwa no organiti no igate andu niki gikurakarite mheshimiwa tareke therie wa mbere ndi murakaru tondu maundu maya they are never that serious na riu ni uhoro wa leadership no tongoria na of course no ngikira kana ndungikihota ku deliver na no wega nyambe nguririkania ati ndaigua uhoro wa governor wanyu uria arutite wira no kambuni cia guthuthuria maundu cirauga governor Kang'ata niwe namba imwe consecutively maita matatu koguo gwitu Murang'a nikuo gutongoretie na benchmarking no yukirwo Murang'a na ni giukitwo ni ukionete na mohoro-ini andu magiuka kurora benchmarking na no wega ni tondu ni unyitaniri mwega wa governor witu Kang'ata na bunge ya Murang'a iria tongoragio ni Kibe Wasare na ithu tukiri oho gwitikaniria maundu na mundu kiri na maitho ndakiragwo rora maundu ma Murang'a matirabatara gutaririo ni maroneka wa keri ndaigua madamu mheshimiwa murata wakauga enemiti no anga matiramenyerehetwo niki na no wega kumuthereria ruriri ritu rwa Gikuyu na nie ndi mwari wa Gikuyu Kang'ei muiritu wa marika maya manini ni njaragia na guka ni manjiraga Gikuyu ni githuire gukunyanirwo muno na ni githuire betrayal na ni githuire maheni na ni githuire ukunyaniri kwanja mukunyaniria etanagio ndumwe na githaria Gikuyu-ini gitu na ni ngwenda uthio thome utuirie mundu gukunyanira hano githaria na no githaria ni mundu wa gutunya mutumia na ni mundu gwikite uru muno no na hari ari na ni githuire maheni Gikuyu gitu na maheni andu aria mahenanagia ona twathie rugongo magaikaranja ndikwenda gutariria ni ange magaikaranja no mundu thomaga mandiko ni oi iguoya andu a maheni
ikwenda kuga ni acio angi na acio angi no andu acio magathie nja koguo utho uyu uroneka umanite na tondu gikuyu gitu ni githuire gukunyanirwo president atwirire atiriri nyumba-ini cia mohoro we twamuhe mweke na mathi na Rigathi wa Gachagua ndakareka deputy wake agererio kiria we agereirio hindi ya thirikari ya Uhuru tondu no twakionete na twari oho ni agereirio maundu maingi na andu aria mari nao makigererio maundu maingi imagine maundu macio no muthaici andu aragereria andu wa mbere aragereirie ni Rigathi wa Gachagua na nie ndiregaga no ko Rigathi wa Gachagua ni na mahitia make tondu mundu ni mundu na ndaga mahitia no as a good Christian na twatura kanitha nake na irikaniro ona twamutwara kanitha kundu twiragwo no nginya uthie na Bible rimwe twakuwa Bible cia mikawa tigetha tukoneke ati ni uma na Bible na twina Bible guku thimu-ini koguo cio no Kristiano wa gwitua ona ko ni ahititie ri wathia mukamuko gake twerwe bugathe tuingire kanitha na kirikaniro physical nigetha tuhurwo mbica korwo ni ahititie ri ni angiamurekeire na ni angiatu consider then uguo ara tu consider goka gutwirira indo na gutuhe mbeca na kuruta ruto itu ngirathi handu mathome taru ira gwitu kuria Becuki technical barutitwo na Murang'a technical makarutwo Murang'a university makarutwo na mabathi kuu nigetha moke mahure ruhi unfortunately no uru tondu ndiuka ni kurihwo uru tondu matina hura arutwo acio ni maregire biu kuhura ruhi baroragio ni mwakena ekenyo ni andu aria makena ngona magikara ro uguo ngugaga ni athire akiruta Rigathi wa Gachagua na ugite we munini wake ndakamugereria ruo-ini na tukiona akigereria Rigathi wa Gachagua kiu ni kindu kimwe gia guturakaria ona tubatie kurakara mucimuga ni ambunge ti tukiri ruriri no tutingikaiganira gite kia deputy president ithuothe nikio twarugamagirirwo ni Gachagua o tore andu akanyanya-ini othe matangiukiraga magatiga macani magoka Murang'a ri nikio mathuraga mundu umwe agatiga still twamugereirio cio ni ambunge ni tuwe ni maundu tukiwe tondu na ambunge acio tugikoragwo ro nao ona makihurwo thimu no turona ona amwe maneo kanyamu ni mokaga matunengera tubagatwira tunyue tondu icio ciragwo itikainukio micii tukerwo tucinyue cai na tucirie tondu mbeca icio itinukagio micii ni turonire agikunyanira Ndindi Nyoro gutire mundu wa bururi wa Kenya utonire itemi riria Ndindi Nyoro mwanake witu wa Murang'a atemire gucaria thirikari ino kume defend nie ndariho tugiakia miaki na guku Ndindi Nyoro witu anyititwo athiete ceceni cia mohoro akagirwo ni thigari 40 tuthiete interview ya Kameme TV na wariho kuria Murang'a thigari igoka 500 inyite mwana wa mutumia ucio umwe na ikinyitwo aingira huthika haria arahuthikire oneka bata wake ni wathira ri mwanake aranyagirio uguo aranyagio uguo araikio nja gite kiria aranyitiriire kia Murang'a na Ndindi anyitiriire gite kiu ni gitu ni tuigua tu represented actually that is why tuthuraga representatives aracoka we arathie interview Mugathe araiga ati niwe uramenta Ndindi ngurie kai komenta mheshimiwa ari gwika atia komenta ni kuhinyiririo kaigata komenta ni kuhuthira ugatanuka uguo ta Big G ukatemaja murata waku mugeragiria ruo taru murata waku na ndukimuhuragira thimu ahitio kamurunga koguo tutirarakara na no ngitikire turi arakaru anyway tondu na ukiaga kuhura ruhiri na uguo turonire Nyandarua ri nima ni tumarakara kidogo no turakarite hari na gitumi gitu Gikuyu na ruriri rwitu ni ruthuire mukunyaniri na ni ruthuire kuhenio koguo hau hatangi githondekwo na ndirona hagithondekeka na reke ngwire ihitia ria mbere ti ihitia ni gucokera ithuĩ nĩ ithuĩ twathire baroti-inĩ na tukihitithio muno tukiugiriria ithe wa Ngina na nĩ ngũcũnga mũhera tondu na nĩ ndari ũmwe waria imakiugaga hihi amalithe aende no nĩ tondu nĩ twa brainstormetwo na tukaingĩrio kiundu-inĩ gĩa gwĩciria nĩ gũgũkĩagira hihi na gũtirĩ mũndũ ũthũraga gũciara wega eciaraga ũruo na mwene ekĩte atĩa aikairie tweciragia ithuothe tũgũciara mahatha gũtirĩ ũrotaga kĩhuna ũrotaga ũgĩciara mahatha na tondu mũndũ arĩ na kĩrĩkanĩro na tweranagĩra kanitha-inĩ na twathiaga twĩ hamwe tweciragia nĩ tũgũgĩteithĩka however ndĩkĩna gũkwĩra atĩrĩrĩ ti ithuĩ a mbere kũhitia kĩhumo kũrĩ hĩndĩ mĩtĩ yaumagarire ĩgĩciria ithiĩ icarie mũthamaki ĩrĩa ũrĩmathaga ĩgĩcaria Mũkũyũ ĩgĩcaria Mũgumo ĩgĩthiĩ ĩgĩcaragia mĩtĩ finally ĩtekũmenya yathurire Mũtare na ndiamenyaga atĩrĩrĩ Mũtare ndũrĩ kĩruru rĩu tũhana hau tũrĩ mbura ĩraura tũkarĩo nĩ thĩna tukaga mbeca cia guthomithia ciana tukareherwo nyamũ iretwa ngaca na turahĩtũkĩrio kĩa hinya na tutoritio mbura ĩkaura tukaga gwa kwĩyũa riũa rĩgatũng'ang'atharĩra andũ aitũ biacara magathĩna matuka makahingwo
tugakithirio manyumba toe kana urandu ume kanyenya-ini tari gwitu Murang'a ciakitwo makenji 50 by 100 tona ni 50 to square meter uguo ndiyo kana gukiruta mami kuria gwitu ici ndimutware Keno makenji agaikarage kuo riũa rĩkara tukarirwo nĩ riũa no ithuĩ twathurire kĩ ithuĩ twathurire kĩ Mutare tutiamenyaga atĩ Mutare nginya nĩ ũrĩ mĩigua Mutare nĩ ũrĩ tũmĩigua otherwise twĩna Mutare Ngai Ngai na nĩ ũrĩ mĩigua thecaga mũndũ nĩ tũkũmĩrĩria na Rigathĩ wa Gachagua aratwĩrire ihĩtia rĩa mbere ti ihĩtia nĩ gwĩka atĩa nĩ gũcokera tũgũcoka mbara nginyo na nĩkĩo ũrona tarĩ wĩcera rĩrĩ Mũgathĩ aracera gũkũ rĩ ithuĩ twĩ kando ona niĩ ndinathiĩ ona seneta witũ wa Murang'a ndanathiĩ itungati itinathiĩ ona Ndindi Nyoro ndanathiĩ tondũ tũcoke we only stepped back a bit gũcoka thutha kwa ndũrũme ti guoya nĩ kũgĩra nditi tũcokete na thutha kidogo tũgĩre nditi tũke na mwamko mpya na no tũraranĩria nĩ njũĩ nĩ wonaga andũ kũrĩa wa Mũnyoro magĩcera na nĩ thiaga harĩa kamũtĩ-inĩ tũgathiĩ tũgacira mũtongoria Mũgathĩ witũ wa Kĩrĩma ageta andũ a Maathai magacira ageta Mijikenda ageta Gĩthii ageta Nandi akanyitana na Martha wa Karua wa kũrĩa kwanyu Kĩrĩnyaga mũtumia nyendete mũno mũtumia njamba akanyitana na you know andũ aya angĩ mena ciama Wamalwa wa kijana Kalonzo Musyoka George Natembea kwenda bũrũri witũ bado tũtiruzĩte hope na nĩkĩo ndakwĩra ihĩtia rĩa mbere ti ihĩtia ihĩtia nĩ gũcokera cokete na thutha tu kidogo twĩvange rĩngĩ tũke but I can promise you this time round niĩ na andũ a Kanyenya nĩarandũgamĩrĩire na andũ a Kangĩma tondũ na andũ a Kangĩma nĩ marerirĩria mũno gũcenjia na andũ a Murang'a onao no marerirĩria gũcenjia maũndũ tũtigathura Mutare nĩ tũgetha handũ at least riũa rĩararĩ tũrĩyũaga mbura yaura-rĩ nĩ tũrĩonaga iburi rĩa kwĩyũa na tũtigathura rĩngĩ kerĩ harĩa twarũmĩirwo tũtigacokia kara tũtigathura hiti kerĩ na tũtigacokia harĩa twarũmĩirwo barabara Maguu nĩ ĩrarĩka nĩ ndĩrona yagĩakwo na ngwĩciria rĩu yarĩka ũgoka ngoka ngwĩre atĩrĩrĩ Mutare nĩ ũratuĩka scorecard rĩ Mau Road done makobi hau no tũhũre number 2 ona ithuĩ barabara ĩkĩrĩkaga rĩ no tũratua macani no tũrakama na no tũreka maũndũ marĩa mangĩ tũrĩhe igoti ritũ rĩtwĩkĩre atĩa nĩ tũrĩkĩrie barabara ya Mau okay aya tũrĩ na Mheshimiwa Grace City na Mheshimiwa Mumbi Thoithi kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ndĩrenda kwamba tũthomore hanini ndeto icio tũrania haha na Mheshimiwa ũhoro wa Mutare na nĩgetha tũcokererie na ndeto ĩno tũmeithĩranie tũinĩkĩrĩrie na nĩ ngũka na mbeca tũgĩcokererie kũhĩtũkĩra star 283 hash star 283 hash nĩ gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe rabatara gũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ o box ĩna mbeca ĩna kĩndũ ũtiganu nĩ kĩrĩa kĩ box ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na no ũhotane nginya ngiri 500 kũhĩtũkĩra star 283 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ na nĩgetha tũkĩinĩkĩrĩria ũkorwo wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra mbeca igĩkinya ciringi ngiri 500 ndĩrenda twĩkĩrie nĩ tũgũka na DJ Janto na Nonsense mwarĩ wa Ng'ethe thĩinĩ wa kwĩverete Friday ndũgathiĩ kũraihu Kameme TV gatano gaka tarekinya Kameme FM tonyitanire na Ushindi ne turakurehera mwago munene we muikari wa Roysambo ni ukiayumiria wiyonere hinya wa Ushindi multipurpose